Nĩndakũgeithia wĩ mwega. Thengiũ mũno makĩria nĩ kũnyitanĩra nani mũthenya ũngĩ mwega Ngai atuĩkĩte wa gũtũrathima naguo. Hamarĩtwa njĩtagwo Maggie na ndĩ mũhonoku na nĩnyendete Kristo mũno makĩria. Na thengiũ nĩwe ũtuĩkĩte wa gũthikĩrĩria kiugo gĩkĩ na ngakwĩhoya okorwo nĩ rita rĩaku rĩa mbere ũrotuĩka wa gũthikĩrĩria video ĩno nginya mũico nĩgetha ĩtuĩke ya gũkũrathima. Nĩ ĩtuĩkĩte ya kĩrathimo kũrĩ andũ aingĩ, onawe ndĩna mwĩhoko nĩ ĩgũtuĩka ya kĩrathimo kũrĩ we watuĩka wa kũmĩthikĩrĩria. Thengiũ mũno makĩria. Na tũrathiĩ na mbere na ibuku rĩa Thama, tũrathiĩ tũgĩthomaga rũgano rwa Musa ũrĩa atuĩkire wa kũhonokia ciana cia Israeli mena brother yake Harun. Na nĩ tũratigĩrĩire Miriam mũtumia wake amũinĩra rwĩmbo. Reke tũthiĩ na mbere na tũgĩthikagĩrĩria, reke tũthiĩ na mbere tũgĩthomaga tũigue nĩkĩ mana rĩ maandĩko-inĩ makoragwo maugĩte mahianaga atĩa, tondũ ithuĩ no kũigua tũiguaga ciana icio nĩ ciaheirwo mana tuone ũrĩa mahianaga. Na reke tũhoe nĩgetha tũingĩre thĩinĩ wa video itũ ya mũthenya wa ũmũthĩ. Ngai ũta ũrĩa ũtũũraga mĩndĩ na mĩndĩ, wĩ mũthingu na wĩ mũtheru na gũtirĩ tawe. Baba ndambararia rĩtwa rĩaku na igũrũ na ndauga Baba no wagĩrĩire mahinda me mothe. Ngahoya ũtuĩke nĩwe kĩambĩrĩria gitũ na ũtuĩke wa gũtũtongoria Ngai. He maũndũ marĩa mothe tũgwĩka Baba, reke matuĩke ma umithio thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ. Teithia mũndũ ũrathikĩrĩria kiugo gĩkĩ. Ihoya rĩrĩa rĩothe Baba angĩkorwo arĩhete mbere yaku nĩ ũndũ wa tha ciaku, ũrotuĩka wa kũrĩigua na watũririkana ngumo na ũgooci igũcokerere na nĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩaku itheru na rĩa mũrũguo Jesũ Kristo twahoya na twacokia ngatho. Amen, amen and amen. Nĩ Thama 16 ĩrarĩrĩria ũhoro wa mana na tũmakia-arũme. Reke tũthome tũigue ũrĩa Bibilia ĩraria ĩkauga. Mũingĩ wothe wa Isiraeli nĩ woimagarire ũkiuma Elimu ũgĩkinya werũ wa Sinai ũrĩa ũrĩ gatagatĩ ka Elimu na kĩrĩma gĩa Sinai mũthenya wa 15 wa mweri wa kerĩ thutha wao kuma bũrũri wa Misiri. Kũu werũ-inĩ mũingĩ ũcio wothe nĩ watetirie Musa na Harũni. Andũ a Isiraeli makĩmera atĩrĩrĩ, narĩ korwo Jehova aratũũragĩire bũrũri wa Misiri na guoko gwake. Maratetia Ngai nĩ gũkorwo nĩ maũndũ marĩa maragerera. Matiramũtetia nĩ gũkorwo atĩ makirora ũguo mamũtetia, aca. Nĩ maũndũ marĩa maragerera nĩkĩo maratuĩka gũtetia Ngai. Narĩ korwo Ngai aratũũragĩire kũu bũrũri wa Misiri. Twaikaraga tũthiũrũrũkĩirie nyũngũ cia nyama na tũkarĩaga o kĩrĩa gĩothe twendaga. No inyuĩ mũtũrehete gũkũ werũ-inĩ nĩguo mũũrage kĩũngano gĩkĩ gĩothe na ng'aragu. Ciana icio cia Isiraeli ciakinya werũ-inĩ rĩ, ngwĩciria nĩ ũrĩ wona, nĩnjũĩ no ũkorwo ndũrĩ wagĩa na nafasi ya gũthiĩ werũ-inĩ, but nĩ ũrĩ weyonera werũ-inĩ ũrĩa gũkoragwo kũhiana. Gũkoragwo gwĩ kũndũ kwaraganu, gũtirĩ hope gũkũheaga nĩ ũrĩa kũhiana, nĩ ũrĩa kwarĩte. Rĩrĩa monire me jangwani rĩ, monire gũthira. Nĩ ta rĩwe mũtũrĩre-inĩ waku ũkinyĩte handũ ũkona gũtirĩ handũ wĩna umithio, like indo ciaku ciothe nĩ ciũrire, ũgakinya handũ ũgate mwĩhoko nĩ gũkorwo harĩa ũrĩ wĩ handũ jangwani. Ndũrona kũngĩkunũka rĩngĩ, ndũrona kaĩ mũtũrĩre waku ũngĩcoka rĩngĩ ũrĩa warĩ. No ngwenda gũkũririkania atĩrĩrĩ, Ngai nĩ atwaranire na ciana ici cia Isiraeli, onawe nĩ egũtwarana nawe. Hĩndĩ ĩyo Jehova akĩĩra Musa atĩrĩrĩ, ngũmurĩria mĩgate kuma igũrũ ta mbura. Andũ mariumaga nja o mũthenya makongania mĩgate ya kũmaigana o mũthenya ũcio. Ngũmageria na njĩra ĩyo nyone kana nĩ mekũrũmĩrĩra ũtaarani wakwa. Mũthenya wa gatandatũ rĩ, marĩrĩaga kĩrĩa mainũkia, nakĩo gĩkoragwo kĩrĩ maita merĩ ma kĩrĩa monganagia mĩthenya ĩrĩa ĩngĩ. Nĩ ũndũ ũcio Musa na Harũni makĩĩra andũ othe a Isiraeli atĩrĩrĩ, hwaĩ-inĩ nĩ mũrĩmenya atĩ Jehova wamũrutire bũrũri wa Misiri, na rũciũ nĩ mũkona riri wa Jehova tondũ nĩ aiguĩte ũrĩa mũmũtetetie. Ithuĩ tũkĩrĩa atĩ nĩguo tũmũtetie. Musa na Harũni makeera andũ a Isiraeli atĩrĩrĩ, ithuĩ rĩu tũkĩrĩa. Ona ningĩ Musa akĩmeera atĩrĩrĩ, nĩ mũkamenya atĩ ũcio nĩ Jehova rĩrĩa akamũhe nyama mũrĩe hwaĩ-inĩ na amũhe mĩgate ĩrĩa yothe mũkwenda rũcinĩ, tondũ
Nĩiguĩte ũrĩa mamũtetetie. Ithuĩ tũkĩrĩa ti ithuĩ mũratetia no nĩ Jehova mũratetia. Nĩ ta andũ makĩrũa nawe ũmeraga atĩrĩrĩ niĩ ti niĩ ũrarũa na niĩ, nĩ Ngai ũrĩa wandũmire ũreka atĩa ũrarũa nawe, ũrarũa nake. Ningĩ Musa akĩra Harũni atĩrĩrĩ, ĩra mũingĩ wothe wa Isiraeli atĩrĩrĩ, ũkai mbere ya Jehova nĩgũkorwo nĩaiguĩte gũteta kwanyu. Hĩndĩ ĩrĩa Harũni aragĩria mũingĩ wothe wa Isiraeli rĩ, makĩrorana mwena wa werũ-inĩ, nakuo makĩona riri wa Jehova ũrĩ itu-inĩ. Hena ũndũ ũmwe ingĩenda ũririkane, like ciana ici Ngai nĩathiaga amatongoretie mũthenya na ũtukũ, koguo gũtirĩ hĩndĩ magire, ona tondũ maratetia Ngai, gũtirĩ hĩndĩ magire hinya wa Ngai, like presence ya Ngai thĩinĩ wa maũndũ mao. Ngai akoragwo nao hĩndĩ ciothe. Jehova akĩra Musa atĩrĩrĩ, nĩnjiguĩte gũteta kwa andũ a Isiraeli, mere atĩrĩrĩ, hwaĩ-inĩ mũrĩrĩaga nyama na rũciinĩ mũkarĩa mĩgate, mũkahũna. Imagine, hwaĩ-inĩ mũrĩrĩaga nyama na rũciinĩ mũkarĩa mĩgate. Ũcio nĩwe Ngai. Ũngĩkorwo Ngai nĩatuĩkire wa kũririkana ciana ici cia Isiraeli me werũ-inĩ rĩ, ĩwe, tondũ Biblia yugaga tũrĩ a bata gũkĩra nyoni cia rĩera-inĩ, ĩwe. Koguo ingĩkwĩhoya, ndĩrathoma kiugo gĩkĩ nĩgetha ngũmĩrĩrie, nguonie mathĩna maku rĩ, harĩ Ngai ti kĩndũ. Tondũ imagine werũ-inĩ nĩatuĩkire wa gũprovaidĩra andũ aya na nyama, werũ-inĩ imagine nyama na mĩgate, rũciinĩ makarĩa mĩgate, hwaĩ-inĩ makarĩa nyama. Hwaĩ-inĩ ũcio gũgĩũka tũnyoni tũrĩa twĩtagwo tũmakia-arũme tũkĩiyũra kambĩ ciao. Naguo rũciinĩ kwarĩ ime rĩathiũrũrũkĩirie kambĩ ciao. Ime rĩaitĩka rĩ, gũkĩonekana tũthendũ twa gathiũrũrĩ tũhana maĩ magandie nĩ mbaa, tũhiana tũ ice cube. Reke hũthĩre ũguo tondũ tũmaĩ tũgandie nĩ mbaa ithe ti ta ice cubes. Imagine no nĩ twa gathiũrũrĩ. Tũgwĩte thĩ kũu werũ-inĩ. Rĩrĩa andũ a Isiraeli matuonire makĩũrania atĩrĩrĩ, gĩkĩ nĩkĩ? Nĩgũkorwo matiamenyaga nĩkĩ. Onawe rĩ, ũngĩũkĩra he maũndũ ũngĩona makũmakia mũtũrĩre-inĩ waku. Koguo ona ciana ici nĩciamakire cikĩũria gũkũ guothe kũhiana white, gĩkĩ nĩkĩ Ngai atũhete? Musa akĩmera atĩrĩrĩ, nĩ mĩgate ĩrĩa Jehova amũhete mũrĩe. Jehova athanĩte ũũ, o mũndũ nĩoyage o iria ikũmũigana. Oyai o kĩheba kĩmwe kĩa omeri kĩa o mũndũ wothe ũrĩa ũrĩ hema-inĩ cianyu. Rĩu nĩmaheo ũrĩa marĩũnganagia. Ngai nĩatuĩka wa kũmaprovaidĩra na kĩndũ gĩa kũrĩa, na rũciinĩ nĩatuĩka wa kũmahe tũmĩgate. Andũ a Isiraeli magĩka o ta ũrĩa merirwo. Amwe makĩũngania mĩingĩ na amwe makĩũngania mĩnini. No rĩrĩ, yathimwo nĩ kĩbaba kĩa omeri, gũkĩoneka atĩ ũrĩa wonganĩtie mĩingĩ rĩ, ndarĩ na mĩingĩ makĩria, nake ũrĩa wonganĩtie mĩnini ndarĩ na mĩnini makĩria. O mũndũ onganĩtie mũigana wa ũrĩa abatairie. Amen. Amen. Musa akĩmera atĩrĩ, gũtikagĩe mũndũ ũkũiga kĩndũ ona kĩnini kĩayo nginya rũciinĩ. No rĩrĩ, amwe matigana kũrũmbũiya ũrĩa Musa oigire, makĩiga ĩmwe yayo nginya rũciinĩ, nayo ĩgĩkorwo ĩiyũrĩte igunyũ na ĩkambĩrĩria kũnunga. Nĩ ũndũ ũcio Musa akĩrakario nĩo. Nĩ wega kũrũmagĩrĩra watho, especially umĩte kwĩ Ngai. Nĩ wega mũno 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 mũndũ akaiguaga kiugo kĩa Ngai. O rũciinĩ mũndũ nĩoyaga ĩrĩa ĩbatairio nĩyo, narĩo riũa rĩahiũha ĩgatuĩka. Ũndũ ũcio nĩguo wahũraga ngeyũria atĩrĩrĩ, tũnyamũ tũtũ twarĩ tũtũ, tondũ ũngĩkorwo riũa rĩara tũgatuĩka, koguo no nginya mũngĩokĩrire rũciinĩ tene muoe. Mũthenya wa gatandatũ rĩ, nĩmonganagia maita merĩ ibaba igĩrĩ cia omeri harĩ o mũndũ, na atongoria a mũingĩ magĩũka makĩra Musa ũhoro ũcio. Nake Musa akĩmera atĩrĩrĩ, ũũ nĩguo Jehova athanĩte, rũciũ nĩ mũthenya wa kũhurũka, thabatũ theru ya Jehova. Nĩ ũndũ ũcio rugai iria yothe mũkwenda kũruga na mũcamũkie kĩrĩa gĩothe mũkwenda gũcamũkia. Kĩrĩa gĩgũtigara rĩ, mũkĩige nginya rũciũ rũciinĩ. Ĩyo nĩ thabatũ ya Ngai. No thabatũ ithuĩ nĩ twĩkaga ũguo?
Okay, reke ndige kwarĩrĩria topic ĩno ya gũkũria ũhoro wa Thabatũ, tondũ harĩ we rĩngĩ nĩ Sunday, harĩ we rĩngĩ nĩ Saturday, harĩ we rĩngĩ nĩ Friday, like o mũndũ nĩ arĩ mũthenya ũrĩa athiaga. No Bibilia yugaga atĩrĩrĩ, mũthenya ũcio ũngĩkorwo nĩ wa kũhurũka rĩ, ithuĩ twĩ ta binadamu nĩ tũhurũkaga. Okay, reke njũrie kĩũria, ũngĩkorwo ũkĩhurũkaga ta Sunday rĩ, wakiuma kanitha thaa 4 rĩ, mathaa macio mangĩ ũthiaga kũ? Mathaa macio mangĩ ũkoragwo ũgĩka atĩa? Bibilia ĩrauga andũ makahurũkaga. Nĩ ũndũ ũcio makĩiga ĩmwe nginya rũcinĩ o ta ũrĩa maathĩtwo nĩ Musa, nacio itigana kũnunga kana kũgĩa na igunyũ. Musa akĩmeera atĩrĩrĩ, ciriai ũmũthĩ tondũ ũmũthĩ nĩ mũthenya wa Thabatũ ya Jehova. Ũmũthĩ mũtigũciona igwĩte thĩ. Mĩthenya ĩtandatũ nĩguo mũrĩciũnganagia, no mũthenya wa mũgwanja rĩ, ũcio wa Thabatũ gũtikoragwo kũrĩ kĩndũ o na kĩ. No rĩrĩ, andũ amwe makiumagara mũthenya ũcio wa mũgwanja magĩthiĩ gũciũngania, nao matigana kuona kĩndũ. Ningĩ Jehova akĩra Musa atĩrĩrĩ, nĩ nginya hĩndĩ ĩrĩkũ mũgũtũra mũregete kũmenyerera maathani makwa na kũigua ũtaarani wakwa? Ithuĩ twĩ binadamu tũtiguaga Ngai. Ngai nĩ atũkanagia maũndũ maingĩ mũno, no tũtuĩkaga gũpuuza. Menyai atĩ Jehova nĩ amũhete Thabatũ, na nĩkĩo amũhete mĩgate ya mĩthenya ĩĩrĩ. Mũthenya ũcio wa gatandatũ mũndũ o wothe nĩ aikarage harĩa arĩ. Okay, mũthenya ũcio wa gatandatũ mũndũ o wothe nĩ aikarage harĩa arĩ. Mũthenya ũcio wa mũgwanja gũtikagĩe mũndũ ũkumagara. Nĩ ũndũ ũcio andũ makĩhurũka mũthenya wa mũgwanja. Rekei twĩrutage gũikaraga ta kiugo kĩa Ngai, tũtigage gũikaraga ta ũrĩa tũrona andũ magĩikara. Bibilia ĩrauga mũthenya wa mũgwanja rĩ, tondũ ndirenda gũkwĩra mũthenya wa mũgwanja nĩ Saturday. Sitaki nikuconvince nikwambie ni Saturday, na sitaki nikwambie Sunday si Sunday, ni Saturday. Like iyo tiyo debate yakwa, no ndirenda tuone kiugo kĩa Ngai gĩkiuga atĩrĩrĩ, mũthenya ũcio andũ mabatiĩ kũhurũka. We hihi nĩ ũhurũkaga wauma kanitha? Kana wauma kanitha nĩ gũthiĩ sherehe, kana wauma kanitha rĩu nĩguo gũthiĩ maũndũ maku, nĩguo gũthiĩ ngurubu cia atumia, nĩguo gũthiĩ gũcemania na athuri kambe, like nĩguo gũthiĩ gũcerera arata. Ndirauga nĩ ũũru kana nĩguo gũthiĩ bash, no rĩu rĩ, Bibilia ĩrauga atĩa? Tondũ nĩkĩo twĩ haha tũthome kiugo kĩa Ngai, nĩgetha tũikare kũringana na kiugo kĩa Ngai, ũrĩa Ngai endaga tũikare. Tondũ nĩwona tũtwarĩtwo thĩ ĩngĩ na andũ matiũĩ ma, no mwathoma kiugo rĩ, mũkamenya ma ũrĩa mũndũ abatiĩ gwĩka na ũrĩa tũbatiĩ gũikara. Andũ a Misiri magĩĩta mĩgate ĩyo mana, marĩ merũ ta mbegũ cia korianda, na macamaga ta tũmĩgate tũthondeketwo na ũũkĩ. Musa akiuga atĩrĩrĩ, Jehova athanĩte atĩrĩrĩ, oyai kĩbaba kĩa omeri ĩmwe ya mana, mũkĩige nĩ ũndũ wa njiarwa iria igoka thutha, nĩgetha makona mĩgate ĩrĩa ndamũheire mũrĩ werũ-inĩ rĩrĩa ndamũrutire bũrũri wa Misiri. Nĩ ũndũ ũcio Musa akĩra Harũni atĩrĩrĩ, oya ndigithũ na wĩkĩre omeri ĩmwe ya mĩgate ya mana thĩinĩ wayo, ningĩ ũcoke ũmĩige mbere ya Jehova, ĩigĩrwo njiarwa iria igoka thutha. O ta ũrĩa Jehova aathire Musa rĩ, Harũni akĩiga mana mbere ya ithandũkũ rĩa ũira, nĩguo matũũre ho. Andũ a Isiraeli maarĩire mana mĩaka 40 nginya magĩkinya bũrũri ũrĩa watũũragwo nĩ andũ. Maarĩire mana nginya rĩrĩa makinyire mũhaka-inĩ wa Kaanani. Omeri ĩmwe ĩigana ta gĩcunjĩ gĩa 10 kĩa eba ĩmwe. Hau nĩho tũgũkinya kiugo kĩa ũmũthĩ. Tũgũkinya kiugo kĩa ũmũthĩ, no hena part ingĩenda ũkururĩre na wĩyũrie kamũcemanio wĩtawe. Hihi nĩ wathĩkagĩra Thabatũ ya Ngai? Nĩ wona ciana icio cia Isiraeli after kwĩrwo nĩ Musa atĩrĩrĩ, Friday, niĩ hũthĩre ũguo tondũ rĩu no njuge nĩ Friday na we no uge nĩ Saturday, mũkoyaga mana maingĩ nĩgetha mũkonaga cia kũrĩa Thabatũ. Kĩahũthĩre kiugo kĩu tondũ nĩkĩo kĩ Bible-inĩ, mũkonaga cia kũrĩa Thabatũ. Rĩu rĩ, Musa rĩ, nĩ amera, andũ acio nĩ metĩkia? Matinetĩkia. Mokire rũcinĩ tene gũthiĩ kũrora kana nĩ iguĩte. Ũngĩkorwo Ngai nĩ arahurũka Thabatũ rĩ, hihi we nĩ ũhurũkaga? Nĩ ũbatiĩ kwĩyũria, tondũ mũthenya ũcio Ngai nĩ awamũrire, na nĩ mũthenya wa Ngai, na nĩ tũbatiĩ kũhurũka. Kĩu nĩkĩo kĩũria ngũgũtiga nakĩo, atĩ harĩa hothe ũrĩkoragwo, tuĩka wa gũthoma Thama ĩno 16, mĩthome Thama 16 wĩ iki,
uromicokera wega, urotuika Ngai arotuika wa kuhe understanding, utuike wa kumielewa makiria. No ndina mwihoko ati uguo ndaguthomera he kiugo kimwe kana igiri watuika wa kunyita na ituike cia uteithio thiini wa muturire waku. Na ndi mukenu muno makiria. Aria matanjui njitagwo Magi, na ndi haha tuthome kiugo kia Ngai nigetha tukona muoyo wa tene na tene. Nginya video iyo ingi. Bye bye.